Thengi muno twacokereria turathi na mbere guthererũka na turariria muno makiri ciegi mwana wa kairitu to muno wa kairitu ni nginya mirerere ya ciana iria twi nacio tondu twagia kumarora wega twaga kumarora wega rucio rwitu ni ruo rwagithuka na rucio rwathukira o hau no tutanacokereria nguririkani no turanduthika na uria turauga ni turakunengeria ciringi 5,000 na o kimanjika thiini wa weekend no ndubati weka ni undu muthu muno ni ukorwo ukioya thimu yaku uthii kwa message odege Kiugikuyu TV ucoke ukorwo ugituma kiugo kiu 40454 40454 ni kurakorwo ugituma Kiugikuyu TV na uguo niguo ukorwo ukiingira kihita-hita-ini giki gia kwihotanira na ciringi 5,000 na kimanjika giki kia mbeca turakorwo tukihana o weekend na ngurikanie message yo ni akorwo gwitia pin yaku ya M-Pesa ukorwo ikira pin yaku na nigukorwo ikuria kana mbeca icio ikorwo igithie kwa Jeremy Educational Services ukorwo ugitikira tondu kuri kucibati ukorwo igithie na yarenga ciringi 10 kana no nginya ukorwo na ciringi 10 na makiria thiini wa account yaku ya M-Pesa niguo ukorwo ugithie na mbeka kana ukiingira kihita-hita-ini giki na wagia kana wagacira uguo we muciari uririkane ni uri mwana ubatie nake ukorwo ukigacirithia muturira wake na nigutwaririria muthenya wa umuthi ciegie ureri muno makiria wa ciana citu na muno makiria mwana wa kairitu this tugicokereria ndakorwo gikwira atiriri turauga ni tubatie ukorwo tugitigirira ati ciana citu ri tondu mwana urahuthira tauru yothe ruru uria ibatie gwitwo ri ni kuga mwana ucio no agie mwana ihinda riothe na makiambia kuhuthira pads kana tauri ici ri makoragwo makirega gwitwo mwana no mwana tajira tiriri ni tukoretwo tukihutia last week horo wigie kurehe sex education thiini wa thukuru na wakorwo kiuga ati ndungikorwo ugitikira mwana ciana ikorwo igithomithio horo wa condoms no twarega ri ciana ici internet yekuo makoragwo magithoma na twakumera ri meragwo ni andu angena mabati gukorwo makimera experiences itari njega tajira tugutigirira atiriri ni tuiga moral standards hare cibatie no ho ni tukorwo tukirora mwana aikana njira na akorwo akiamukano na mogwati ta kugia murimu kana kugia ihu riu ri mwanginie njiraga ciana ici o undu na ihinda riaguo ihinda riria menario ni ria guthoma no riu ni undu wa internet ri maundu maingi ni mokire gutiri undu matoi kana muciari ri mitugo yake ti miega koguo no mwana no arona na iko mwangi we single room ri mwana arona maundu mothe nuona riu koguo ri maundu maria mokaga ni kaigua mwana ni mashukuru ni ihu ndaneka KCSE ni ihu ni atira shukuru ni ihu tondu ndanemenyerera na iko ndiratara mwana ukamwira horo wa tauro ri ha ni ho kumwira ndungimwira nginya horo wa condom na ngarigwa atiriri riu tha ici ciana iria twina cio ri ni kwaga gutarwo mithemba yo yena aciari mangitikira kumenya haria mariri no tuhote kweherera unwanted pregnancies hau no honi tondu no rathi kuhuthira condom tha cigana na yo ri duka-ini ri wathie kwenderia mwana condom wa cukuru niki ciana cendu cia kina na hindo takimenya ona no kugire mwana na uniform menyo ni mwana mena miri minene ni undu wa irio iria mararia tiguo ni wega tukorwo tukirora maundu maya riri na githugu mugo objective free tondu ciana ici cia rutiria cia tene cia turara ihomete ni undu irio iraria ati irio njega itarakuria mwiri na njira itari njega cendu kuciire yakira ireaga mwana wa miaka 13 ri no gure muritu wa miaka 22 mwana kwa miaka 15 ri ena nderu na ni aruma ukira mwana kwa miaka 25 mundu ura ona ngikora mwendia duka-ini nda ungimenya kana mwana kana murutwo kana mundu mugima riu ta njira atiriri wa mbere ri ni society ifirite ni muciari ri kana nginya ni kuria matindaga thukuru kana ni peer pressure ingirire na ikira kana ni technology riu igithukitie biu nguga ni cukuru nguga ni muciari tondu cukuru ni igeragia ndimaigaga hamwe ta mari mixed matukanite anake na iretu hwaine matithomaga hamwe ni magayanagio nuona ona kona magayania no uri ona kairitu gakiruga no uri ona kahiga kiruga ndanakorwo ku nginya utuku utakuria ndirari no ndirararire oko koguo ni ukuona maundu mari urona no riu ri marwa ni makwandikanira ni ukuona nginya no amahe chance ya kuria ciuria ni magukwandikira ciuria imwe nyingi muno cia kairitu karamugia ni ukuona mwanake arakwira arathie guthoma mwarimu ari haria akayona o kairitu hakiri-ini ndiroririo ciuria ta icio kwa Thursday riu wona worio ciuria ta icio ri ti wega ona hanini nuona koguo ri kiria kiriho ni riri muciari ri
mwana atukagia muciari uri arona agika ni afuataga mitugo imwe na muciari no akorwo ari na mitugo miega ni tugaga gutiaga mugurukio mwe muci no akorwo mwe nake ucio ri ona ile mitugo kuria nja peer pressure toguo wauga koguo na oriria ona aria magikari akona ndakuhotwo muciari ni ndigagwo ira mwana orona ekirite mwikirire utari mwega ri wiku aikorwo muciari we niguo rekira ri mwana no hote kumugiria niguo ndirauga haha mwangire thina uyu maundu maya mothe ri urarehwo ni mithemba ino ina ya ciari o muciari emenya hari ari tariu ni ndahutirie last time hanini muthemba umwe wa muciari na hari muciari umwe akomentire akiuga ni ndimuteithirie kwaria uhoro wa muthemba wa muciari eyuria we hari ari ona kungi mariria no ndimeraga wiyuria we hari ori no ndukanjire nona magituikaga akoigwa na mageka uguo ri no tuthie na mbere no riu mangiragwo na matireka uria turauga ri generation yothe ni yorire ta wiyuria aikorwo aria mariho mena mitugo eyo ciana cio cigakwo ihana atia hau niho turi ingitetera ciari njugi atiriri aciari no mara make sure mwana uyu ethukuru ni ana gya kuria ena nguo ni arehumba wega ndena mathina maria muciari taru aciari ndikucimuga nie ndingire mwana wakwa akure na thina tondu ndarerirwo naguo tiko riu ri tuge mwana ciari uyu wira-ini work hard kana aruta wira na kio atigire mwana wake niona yathii thukuru njega nekira kiratu kiega ni humba wega muciari uyu ri no mwana uyu ainoka muciiri tugeta oko ni discourse ri kwina TV muci maita maingi tha feed nyingi kuma tha igiri ri muno cia TV ri ikoragwo na kundu andu maramunyana marakomania mekirite nguo bikinis na whatever no muciari ndari ho na ningi kora tuka society ya riu ri ni civilized na liberalized ati undu cio ti munene mwana ucio akawa gwika uria arona TV ni niki na tugetire ndiratetera muciari ya tondu nake busy akimwethera mwana wakwa gwika uria areka TV ni niki ona hatari thina wa muciari ati ni tuge ni muciari ati umurekereirie akiendaga nawe urenda kunjira wita muciari ndui maundu maria makoro TV ni uwe kana ndui njira kana aca muciari ni oye no turuga riu society ya riu ni ati ni athomire ni twahingukire meciria ati rutitwe ati ungionire mundu akimunyorege TV ni wahoragia TV riu ri ni ngugo wita mwana ri nikio ni ethia macukuru-ini ukageria kumatariria nona koguo aikorwo ni uindeka kaundu fulani maciaro ni mayari wita mwana wa ndoka cukuru-ini ndagutara ri thikiriria watarwo ni ungiri thikiriria nona ake muciari ri oha njokia mithemba eno ena aikorwo ni we maundu maria makoragwo hori nyita mwana omutare mwire kungithio na guthio tani niguo ndirameraga ngamera atiriri muciari wakwa nduri kuo ri mwana waku anana kana werwo ni society uguo rerwo kana ni itura ni ahititie ri thikiriria tu mutare na njira imwe kana iri ingi tondu riu wareherwo ihuri ndimoragia ni kurerwo rarerwo na thina ucoke urehere mami ucio mwana warehe ri na urio mwana onako periods no ciroka urio mwana no riu nuona ciroka na nginya kuona tauru iyo ni thina wacoka werehera maundu mangihota gututhikagiriria no macenjie tondu riu ni kugeria turageria kuhanyukania nao matirakinyirika amwe matiraigua tondu ni kwenda kuigua no nginya wenda kuonia mundu ni ukinyite ho riu hau niho ndingiuga aciari no turagwa igerania ni ndi hari aciari ndakora mutumi ciana cia nduku iciri makoragwo aingi marikara kwi mwarimu maita maingi gukira kwi muciari kuri muciari weto ni thia mathukuru-ini mayari arimu ni maferite hado turi andu mithemba maingi tanyini ni nguhota gutara tanyini nguona ni uma handu hana na ngurio gwikaga atia no ni kuri mwarimu uriuka aingira kirathi tu amwire muikare thi ndunenda kumenya mwarimu mwana ucio agwikaga atia koguo na mwarimu ndui no muciari kuria muci koguo ni takenjumula ni marahitia mundu wothe mukuru ukiona mwana agika kaundu koru ri mutare mugarure geria uria ukuhota oturia ndirauga ni heanaga tauro ni kaundu karia ndagereire ri nawe ri wona ri geria kugarura mwana ucio tiga gukiana ati nona akigerera kaundu fulani geria guteithiriria tungihota ithuothe agukugagariria tuona kaundu koru no tuteithie mwana uyu kana muciari uyu ri kana tugwega mwarimu ni muciari pia no tukirora ataru mwana ri ako ndarahota kuopena kwi muciari ni afati gukorwo na environment njega thukuru kuria angiuka kwiturira ona ni kuri kindu getagwo peer educator ciana citetagwo counseling metagwo peer educators
tani ona ngithoma ndirikana ndari munene wayo ni mukumenyerana na ciana na mwacagura pia educators na mataranaga na mumenyeranite ciana ni kwira ciana iria ingi na ringi kuri mwarimu uria mukwira mumenyeranite nake koguo nie ni ngitara nginya arimu riria wona mwana ni arathie kaundu fulani kana we mwarimu ndungihota gutara mwana ucio ira mwarimu uria ukonie kana uria umuhe kiheo ya gutara mwana ucio na maundu mothe no mathie magireire koguo ndugetigire amwe ringi ni manyure bangi kana ringi ni muraihu ni ukumwitigera no mugerie gwetha solution otorota ngenda mwana waku kono akiurari na nyina uguo ndingiuga to riu tutigigithie tukihutagia guothe ona ngithia mashukuru mwangi ndingithie ciothe ndingihota ni nyingi riu ri mathina mau mothe mena ciana ri muno makiria mwana uyu wa kairitu ri uyu watuika ati mahinda make makinya githomo ni gikurema ri kana guthie na mathina ri kana guthie na thoni ri tukimanina atia ndingiuga atiriri mwagitukuhota gwika mathabu otoguo njikire ku adaptagi mwana shiringi 700 onaye mwangi ndungiaga 700 peke yake koja riu wani gucoka ukanjitira katoni 2-3 koguo uge otori utangienda mwana waku atire cukuru ni solution niyo ithothe tungihota guthikagiriria kuhunjaniria 700 ni mbeca nini muno o mwana na iyo ni solution njega muno gutire mwana ungitira cukuru tariu ni ndiroragia ngimahe muthenya ungi ngamera wakorwo winacio box-ini ri kaudira kahire ngimahe 2 wakoni winayo box-ini ri ngamuria wina mama winacio box-ini to ni kwa kairitu uguo kone gaka gatire na thina igaga kwira kena 6 ndakerite nya gakinjira kena 6 ikira no hote kuoya ona yo rathime mundu gakauga madam Rispa wira uri rutaga ri ona nye gutigo na ici wa he ana ici ni kuri muciari no mwana ongagirira tondu ucio ni muciari uria uwe wira wake ni uriku koguo akoro muciari ni uwe wira waku ni uriku ri warathima mwana na nyingiri mwiri onake no arathime mundu tiga gituke Red Cross cukuru no agiteithie one way or another ndugita kuona mwana wina doti guku thutha kou kirathia kihituka mwana ucio aikwa na ngoro ya guteithia wakorwo ni mutarite wega ri ni akoya magura fuate mwana ucio nathia muteithie ni niguo ndekaga na nikio njikaga nginya umuthi arimu ri ni makoragwo makimwira taru ni makoragwo makimenya ni tugune okoni twiritu ni turiko twina mathina gukira turia tungi ni mamenyaga no ti muno tondu wakorwo mwarimu ni agwitigirite otoguo ugire ndagihota gukwira tariu nie kuria thiaga guothe ndathie tondu ni ngukijoke nao ngatheka ki ni maguka kunjira maundu mothe ona ukwira ng'ani aranjikaga nona kana muciari anjikaga nikio nao maundu mau mothe ndarogotari ni mohotaga kwira aciari ario koguo niguo matigihota kuga muno othe otoguo wauga ni undu wa amwe ni mari guoya kana ti othe turathimitwo na gwetetera tanie mwangi ndigĩtĩkĩra kuhinyiririo koguo ni kuri angi nao mangĩtĩkĩra kuhinyiririo turi tofauti muno na hari acio ri mwana arabatara environment iri kuri gukorwo akihikuka kwi muciari kana kwi mwarimu kana akorwo akahiko kwi mundu wothe rire na thina mwangi ukienda ciana cigutegere ta twara topic cia sex maguthikiriria muno matheke ukaigwa ng'ania no wahutio ndeto icio maguthikiriria muno no hau gacagaca-ini iyo wakwa mwana tondu ithuothe ni turi hakiri na turi ogi ndimena gutire mundu mukigu ithuothe turi cukuru koguo othe mangithikiriria ndeto icio ciothe ahota kweyuria koguo ndia gwika undu muna kana gakeigwa koguo ndikanyite guguthira condom na no turauga condom nie ungigathie gwiciria riu uhoro wa condom ri abo thome ndrameraga kamera ogwira wahota wathie gwiciria uhoro wa kairitu fulani ri ukaririkana na githungu education is the largest weapon githomo no kyo ngweria kana ungiheo wigitiri kuma kuri muciari utire kindu kingi ungiheo kuma kuri muciari hau hatari kindu kingi mundu angiheo ri matha maitu ni marega tuhe ndagika ingi rora kamera yo ukire mwiroreri agenda kunyita atia mundu wina ungenda guteithia kairitu akahe pads kana uteithio ngiri agikunyita atia uria ikora agigukinyira kana haria angigukora mwiroreri ni ndirauga uu ni thiaga na guku icagi-ini na ingi nemoine kuthiaga kwina mathina maingi muno nyona ni njiragwo maundu nganjia guita maithori no riu solution ni riku solution ni we ukire wiyurie ndeto icio ndirauga ri kana ni ciama waigwa ni ciama na ni cia kuhutia ri njitira katoni 2 3 4 5 ninguka kugira muno ona ti mbeca ta katoni 2 4 3 na ni kuhutia mwana muingi aikwa hothagira ciringi 700 ri kana ona ciringi 600 ri mbeca icio ni nini muno
muno hari we uguthagira cuba 2-3 mainasi icio unjitire katoni 2-3 na Ngai wa mwana gukurathima ni agwika wega ni ithuĩ twanagira maundu maingi maundu ma kuhinyiririka no reke itukire twarahuke tuhote kunyitirira tuhote kuraga haria turona ni horu rathimoi no wega ni ku ndona mera haria mundu angiukora kana uria angiukinyira na bado office cito no ndaugire muthenya ungi muthenya ndirari haria ke ngoririkanie office iri Hurlingham 5th floor Hurlingham Plaza hau niho ngoragwo na ni ndawire ungiaga kunyita no ukore nginya PA wakwa hau akorwo ho wetagwo John Mwangi ona riu ndina secretary ari ho wetagwo Rael othe kumakora kuu na namba yakwa ya thimu ni 0712 486 566 0712 486 566 muhoraga ndauma haha na no njoyaga rathimoi thank you muno Race Waris Foundation ni ndwa uka gwitikira twari mathina mau mamwe na kairitu o ndumo na mathina makoro tukirera ciana icitu ndagucokeria ngatho muno muno ndiho no tokoro twitirira tabarira ya umuthi na niwero ugikorwo ni urabatara guteithia mwana wa kairitu abataraga ciringi 700 tu o mwaka agakorwo mahinda make ma mweri moka mwana ni mwana ukoretwo aroretwo wega na ni mwana ukahota guthoma ta ciana iria ingi nite kumugwa muno kutabarira maikoro gwatheruka kuma ku mucune wa Gukio TV hau no twatirikira tonane muthenya wa rucio Ngai enda